Tuonganirie mũndũ wĩtwo Azizi gakugaga appreciate yourself. The Bible says mũndũ wa mbere kũhũra hĩ, onokorwo ndahũrire cia moko, mũndũ wa mbere gũkenerera wĩra wa kwĩ wake mwene akĩ appreciate arĩ Ngai. During the first 6 days of creation, every day in the creation story in Genesis 1, heragwo when God separated the dry land with the open seas or with the waters, kũrĩa kũmwe agĩgwĩta bũrũri na kũrĩa kwĩna maĩ na mũiyũro agĩgwĩta maria marĩa manene. The Bible says warĩ mũthenya wa kaigana ũna, ĩgacoka ĩkoiga, "And God saw that it was good." Ngai akĩũmba thĩ ndarĩ mũndũ wa kũmũhũrĩra rũhĩ. Ndiũ kana nĩwanyita ũguo, nĩmwanyita kanitha wa Ngai? Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ ndarĩ mũndũ wa kũmwĩra well done. Na ũndũ ũcio ndwatũmire ngoro yake ĩiname. We mwene nĩ eĩraga well done. Ũngĩgeka ũndũ na ũkene na ũiyũkie ũndũ ũcio, hiyo ingine wacha ikae ikiwa kelele. Amen. So appreciating yourself, when I tell you to appreciate yourself, niwe ũkarora kona ũguo njĩkire, onokorwo nĩ Ngai wĩkire thuruni na ũndũ wa kũhota kũmwathĩkĩra, whatever I did was good, and it was the first day. Mwathani arogocwo. Amen. Na rĩu tondũ nĩ Sunday, angĩkorwo Ngai nĩakũrutĩire wĩra nawe ũgathĩka hakuhotĩtio nĩ Ngai, and you see it is good for you to be here or to be watching with us, then appreciate yourself in a special way. Hallelujah. And finally, nĩngwenda ũnyitithanie moko macio and you appreciate God in a very glorious way. Oh, You yes. can do better than that. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. Amen. Asante sana, asante sana. Njĩtagwo Reverend Mũrĩithi na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngĩte ngwatanĩro na Ngai ya kũhotithio nĩ roho wake wa ma, akahe mwĩhoko na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na akanyũmĩrĩria kũrĩ kũndũ kũrathio. Toguo mwarĩ wa ithe witũ oiga, gũtigatonywo na hinya wa mwĩrĩ, no gũgatonywo nĩ tondũ wa ũthingu na ũhoreri. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Nĩ gũkinyĩte mahinda marĩa waganu ũrarũĩrĩrwo and people can defend sin and be comfortable doing that. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũina twĩ hamwe na inyuĩ, harĩ rwĩmbo tũinaga tũkoiga atĩrĩrĩ, tuonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku. Aha, tiguo heragwo. Ndũkaine ũrĩa hateragwo, ũine ũrĩa heragwo, tuonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku, tũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Ũthiĩ ũthome marũa ma ma Paũlũ kũrĩ kanitha wa Filipi. Maandĩko moigaga atĩ akĩaria kanitha ũrĩa endete mũno wa Filipai, Kaisaria Filipai, akĩmera, nĩ ngenaga nĩ ngwatanĩro yanyu. Hau hau tũinaga Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao. Kidogo, kidogo tu, kidogo tu, my brother. Now Paulo akĩandĩka kanitha ũcio wa Filipai, wakorwo thĩinĩ wa Caesarea ama Kaisaria Filipai, oigire atĩ nĩ ngenaga nĩ ngwatanĩro yanyu, number one. Number two, nĩ ũndũ wa kũnyenda ona niĩ ngamwenda. Ta imagine marũa ma Paulo kũrĩ kanitha, ndamarĩirie ũhoti wao, ndamarĩirie mũtungatĩri wao kũhunjia wega, ndamarĩirie praise team kũina wega, ndamarĩirie gũthiĩ live na makorwo na following nene, ndamarĩirie mathaga, ndamarĩirie ngari iria mabakĩte nja, ndamarĩirie ũingĩ wa ciana iria maciarũrũkĩte. Amarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro, atĩ nĩ njokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yanyu nĩ ũndũ wa kũnyenda hamwe na niĩ ngeka atĩa? Ngamwenda. Ta imagine, that is the primary thing. Agĩcoka gũthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na na ũreke tũkĩina ũnyirie volume ũthikĩrĩrie yakwa, tondũ ndĩrenda gũkanja rwĩmbo ruo ũroinaga, tondũ tiguo rũinagwo kuona. Ũyumithie no volume ĩkorwo thĩ kidogo. Aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ mahunjagia nĩgetha hinyĩrĩrio. Ũthiĩ maandĩko. Chukua no panya kura kai ya kira Filipi ũhingũre tũthome ũtanaina tondũ nĩ kũinagwo ũguo handĩkĩtwo atĩ nĩ kũrĩ mahunjagia nĩ ũiru na angĩ makahunjia, ah, that is better, angĩ mahunjagia nĩ ũiru, angĩ mahunjagia nĩ ngarari, ona thaa ici ona online ona ithuĩ tũrahunjia anything nĩ kũrĩ andũ mombirwo na makĩordainwo from the pits of hell to come and destroy the tentacles of the gospel. Oh yes. Na nĩkĩo twandĩkaga anything thaa ici ndĩranoticirie ona wandĩka kaũndũ ũngĩthiĩ thaa ici wandĩke full stop ũguo thiĩ nyingĩre online nyandĩke full stop gũgũtuĩka atĩ he mũndũ ndĩrera atĩ nĩegũkua na akinye mũico na biũ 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 mahana Jezebeli nyina ũrĩa wonaga ũru wega-inĩ. Nĩguo. Fortunately for most of us, we don't respond to that thing, to fallacies. But one thing I want to tell you, maandĩko ma Ngai marĩa moigire Kristo ambie ũhoro wamo akiuga atĩ matigathengio gaturumo kao ka kiugo gatigathenga igũrũ rĩamo nĩ hagia ũhoro wamo atĩ aingĩ mahunjagia nĩ ũiru. Nĩ kũrĩ ũmũthĩ service ũngĩrora title ya service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũturia ng'ania. Ona ngĩthiĩ social media kwanja wiki ĩyo yathira thĩna ũrĩa ũtindĩte ho ũtũrĩte gũturania rĩu nginya niĩ ndandĩka sermon yakwa ũmũthĩ na yarĩ ho Sunday kwa andũ maratonyire ho maratua atĩ ng'ania ndĩrera o ũguo tu tondũ matirĩ roho-inĩ no atikinya thĩna tondũ makĩrĩ ithe wao. Nĩguo. But one thing I want to tell you is this. Paulo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩandĩkĩire kanitha wa Kaisaria Philippi anderete aingĩ mahunjagia nĩ ũiru, aingĩ mahunjagia nĩ ngarari, no no gũtigaire aingĩ mahunjagia nĩ ngoro njega. Nĩguo. No na angĩ mahunjagia nĩgetha moherere my shackles in prison. Oh, yes. Tondũ heragwo Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩkĩgaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahunjagia nĩgetha mongerere icegara ciakwa cia kĩoho. Nĩ heraga atĩrĩrĩ angĩ mahunjagia nĩgetha hinyĩrĩrio. Hatirĩ handũ heragwo angĩ meciria mekũhinyĩrĩrio. Ũngĩkorwo nĩ weciria nĩ ũkũhinyĩrĩrio ndũngĩhunjia. Angĩkorwo nĩ ũramenya wahunjia nĩ ũkũhũrwo ta rĩu haha gũthiĩ kũhunjia ũgete ũhoro wa thirikari ũgĩrwo no uge ndirĩ na roya ndikwa kũ hatirĩ handũ heretwo maandĩko uge atĩ aingĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Andũ arĩa meciria mekũhinyĩrĩrio matihunjagia. Nĩguo. No nĩ kũrĩ mahunjagia nĩgetha mongerere kĩoho gĩakwa ruo. Nĩkĩo thiaga ũkĩhunjia ngahĩngwo ũguo makauga nĩ wona nĩ Ngai ũramwanĩka. Nĩ kũrĩ monaga Ngai nginya thĩinĩ wa gĩkuũ gitũ. Nĩguo. Nĩkĩo Paulo oigaga ũguo. No akauga atĩrĩrĩ ĩndĩ macio mothe ona ĩkorwo whether in chains or at liberty, Oh, yes. that Christ is preached, that the gospel is preached, that is my satisfaction. Oh yes. Kuona atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Jesu nĩ ahunjagio ona ndĩrĩ o kĩoho-inĩ nĩ ngũkena nĩ inyuĩ kanitha wa Kaisaria Philippi. Mwathani arogocwo. Amen. Koguo kĩrĩa ngũmũhoera mũno nĩ mũtũrie ngwatanĩro na ndĩmũririkanie ciana cia ithe witũ Oh yes. gũkũ thĩ gũtiratũrwo mũno. Nĩguo. I want to remind you gũkũ thĩ gũtiratũrwo mũno na to njĩra ya gũkua wona umagare wambate kana mwene we acoke. Nĩguo. Na mũtigaikara mũhenekete atĩ mwathani ndaracoka. Ndamũthaitha the craze that is happening today, Oh yes. the headlines that we are reading every other day is a clear indication atĩ labor pains nĩ ihanĩkĩte tondũ maandĩko moigĩte rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩambata gĩthiĩ harĩa hamũre ndũgambia kwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Nĩguo. Na ũrĩa akorwo gabuti gake aigĩte thĩ ndakanambe gũgacokera nyũmba akoimagara o ũrĩa arĩ. Nĩguo. Nĩwona andũ aingĩ makĩambia kumagara na matigatiga indo ciao na thutha. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tondũ nĩmonete kĩrĩa kĩaririe ũhoro wakĩo kĩrĩa kĩarĩtie ũhoro wakĩo nĩ gĩikarĩte harĩa hamũre. Nĩguo. Na nĩ ngũhoya Ngai mũno itekwaria ũhoro wakwa Oh yes. atĩ ona kũngĩkario gũtikanario ũndũ ndana compromise. Yes. Ndĩro marie na mathondeke matũhũ maingĩ Nĩguo. no ndakanareke ndũgame mbere yanyu ndĩna thamiri na mwĩcuko. Amen. Tondũ gũcaragio mũno gũgacario gũgacario na gũgacario ũru mũno nginya wega-inĩ no nĩ ngũgatha Ngai atĩ ũru ũrĩa makona matikaona ũtanĩtio nani Amen. makaona ngoro-inĩ ciao. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amen. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ tondũ ndĩramenya Kristo akire kũguũranĩrio Amen. na tondũ nĩ ngamuona mũrĩmo wa rũĩ ngoro yakwa ndĩkanakorwo ĩkariũka irũkĩro-inĩ rĩa cira ndũre menekete mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo. Amen. So today the greatest loyalties we have in our church today Yes. is our loyalty to God. Amen. Ona mwenda kanitha ũyũ na mwawenda mũno na mũtĩe mũtungatĩri wanyu, ndamũthaitha mũnyendagĩre Ngai mũno kana mwĩyendagĩre Ngai wanyu mũno. Nĩguo. Nĩgetha ũhoro wake wa gũcoka wakinya, mũtikanariũkĩre gĩconoko-inĩ. Amen. No mũkaheo muoyo mũthamaki wa gũtũũra. Amen. So that was a reminder na ngĩakũmũririkania ũguo no ngorio mũthenya ũrĩa Jesu agacoka. Yes. Kũmũtigaiga atĩ mwĩna guoya, arĩa maraka nyũmba make, arĩa maragũra na magũrane, arĩa marehumba nguo njega mathakare mũno, Piũ. mũgũre ngari nene na ciana mwake makanitha, no mũtikariganĩrwo atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ aracoka. Nĩguo. Nĩgetha karumbeta gatikanamũtue nda. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Gwa Ngai nĩanjiguĩrĩire tha, nĩahete mwĩhoko na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai aromwĩka wega. Amen. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũheana indo citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhunjia. Koguo wĩharĩrĩrie na kĩheo gĩaku. Prepare yourself. Nĩ ndacokeria ngatho onacio me online. No ũikare thĩ ndagĩka ĩmwe na kanyamũ gaka gakwa karehwo mbere kidogo, two gentlemen, nĩgetha ndige gũikara haraihu mũno, njigue twĩna ũrugarĩ wa ngwatanĩro. Nĩngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa a online, na tũtigwetaga ũhoro wa mĩhothi kana anything. That is your desire and your commitment and devotion to God and to your church. But ũhoro wa andũ metagwo Dominic Muhia, James Muthe and Dorcas Wambui, ngwendaga kũma appreciate nĩ online. Yes. Who had pledged kĩndũ kĩgiĩ ũhoro wa mwako, and they gave their pledges last week. Dominic Muhia, James Muthe and Dorcas Wambui, Ngai witũ aromũrathima. We have this show, we have George Karanja and Joseph Mungai. They are some of the people also who are willing to stand with us as we make our final exodus to a place where we are going to build a sanctuary for our God. Amen. Sherry Wajiro from UK, thank you. I have also received yours some 5 minutes ago. May God bless you. Na arĩa mathiaga na mbere na gwĩka ũguo, Beth Kamau and the rest, may God bless you and do you well in Jesus' name. Amen. Ndĩraria ũguo nĩgetha twĩharĩrie kũheana indo citũ. Ũyũ nĩ mũhothi, ti fundraiser tũreka, koguo nĩ mũhothi ndagĩka ĩmwe. Namba ci hau, iciragĩra hau kĩanda haha ũũ. Ũngĩciona nĩ ũgũcirora, nĩ ũgũciona hau. We have our details there. Cia development. Ci hau namba ĩ hau ya Jane Wanjau, ĩyo nĩ ya development. You can continue doing that as we continue with our service today. Na ĩkorwo nĩ maũndũ marĩa spiritual, you can also do it through my number before we get to consolidate the new church bank account to muhe paybill number. But for now, you can still use my number. And whatever you send, it is good. You accompany it with a message. Nĩgetha menye kana nĩ mũhothi wa tithe, thanksgiving, love offering, kana any other contribution or pledge you made, nĩgetha tũhote gũ separate, and God is going to bless you so very much. Amen. Asanteni, Mungu awabariki na watendee mema. Sitaki kuwaweka sana, najua kuna baridi kiasi, lakini ni vizuri kuwa na baridi. Tuinagĩre Ngai in and out of season, hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩguo. Kũu nĩnjũĩ nĩ mwĩharĩrĩirie, arĩa me gũkũ physical ĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ na indo cianyu na ihenya mũno. Ngũmwĩra ũguo nĩgetha mwĩharĩrĩrie. Kũu nĩnjũĩ nĩ wĩharĩrĩirie, unaweza tu simama na Mungu atakubariki sana. Amen. Thank you muno, thank you muno also. Mary, God bless you so much. And tutikire tuturugame kwa heshima tu. Nitakuwa wina mwana. Nigetha tucoke ngwatanĩro tucoke ngatho twĩ hamwe na twende kũmũrathima. Tukimalizia ndarĩkia ũguo nĩtũgũthiĩ tithers, nĩmegũka haha nĩgetha ndĩmahe kĩrathimo na Ndung'u, my friend and my one of the leaders and my personal driver, ngwĩciria nĩ igongona rĩa mwana wake, koguo no ũka haha. Then I will tell you one or two things concerning itambaya cia kanitha. Then kutoka hapo tuingire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai harĩa twakinyire last Sunday, Isaiah 38 verse number 10, God my appellate judge, Jehovah Ngai mũtuanĩri cira wa igoti rĩa igũrũ, ĩtagwo court of appeal, macira marĩ makũndũ guothe, nĩ tũrĩ na mũtũcirĩrĩri na cira wake ndũrũgamagio, nĩ amenyagĩrĩra mũtĩ wa mũhaka ũrĩa wĩtagwo itoka. Ngai nĩ amenyagĩrĩra gĩtoka gĩake na gũtirĩ hĩndĩ gĩkamunywo na akireki. He is going to fight and to defend the boundaries in Jesus' name. Na tara Ngai atarĩ compromise wa ũthingu, na nĩ arũgamaga na njĩra ya ũthingu nginya ũmũthĩ. To ũthingu ũkũrũgama naguo tondũ nĩ wake, Kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ ũtonga na riri na gĩtĩo, onawe nĩ kũrũgama nawe ũrĩa wanarũgama nake. So God bless you who is our appellate judge this morning, and God bless you so very much. Amen. Haya, let's inua tu mkono nikambariki pamoja nami. Ngai mwega na mwene hinya, twatia rĩtwa rĩaku. Nĩguo Ngai. Na twarĩ nemehia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, Lord. Mathaa-inĩ maya mũthĩnjĩri mũnene matahithĩkĩte thĩinĩ waku. Nĩguo Ngai. Twagũcokeria ngatho tondũ mũthamaki wĩ wa kwĩhokwo. Oh yes. Na wĩ wa kwĩhokwo gũkĩra gũka kwa rũcinĩ. Nĩguo Ngai. Twanona ũkĩrũgama na ithuĩ gatagatĩ ka mũhuhũkanio. Ĩ Ngai. Twanona ũkĩrũgama na ithuĩ gatagatĩ ka riũa inene. Nĩguo Ngai. Twanona.